kuga maundu maria me ngoro-ini nigetha umenye kwaria mamundu aragia atia. Oh yes ndĩragwo Pastor Kinoru mwĩroreri wa Kameme TV ngũnyite ũgeni muthenya wa Friday Fiesta tukire gwĩtambũrũkia gũkũ. Of course kũrĩa nyuma niĩ ndatiga crusade na Bishop nĩ aranyingatire kanitha-inĩ wa Heaven Express rĩu no kakioski gakwa ngũhingũra haya no ashirika no waria we mwikie nja ndaikirio atiriri niki kirarire kiria kingi athai mucene wa thuria kanitha kuona sadaka tera ndeithia muno na riu ugucoka witetere atia tondu riu hau akihera kagoti ni ukuhota kugura tatire gwitetera ni waingatwo ri no ngitigwo ni mundu cari ongi 12 ta arutwo a Jehova kanitha no nguhingũre ngi ko hinya wa Ngai ni ukuhinguka no ritwa no riria Heaven Express. Wow niguo Joy. Yes. Uhoro mwega fiu watindi atia ndatinda wega fiu na kaurwo na hanini yes ona ni kuria nyuma ndatindia mwaki fiu ngetwo wa Joy na nganyita mugeni witu kumwira atia Ngai wakwa ngamunyita ogeni muno nigetha tutindanie nawe kuria ndauma ri jamu ri ando na magraduate sijui ngokaga ngiugaga ndirisha-ini niwaambie ukweli haya niwaambie ukweli ama ninyamaze hakuna mwenye amesema uonge hakuna kazi iko ya kujitafutia White collar jobs. jobs. Graduation everywhere. Traffic imekuwa too much, but thank God. Yes. Niguo kwiragwo ona kaba gukinya ona wacererwo ri we ni wekinyira niguo na tugagikena gukorwo twina inyu guku Kameme TV tukihariria gukorwo tukiaraniria na mwiroreri tukimumenyithie maundu maingi ungikiona ageria itu ni wakiona uria makihariirie ni njini munaga muno kuria nenda cia ukinyaniria na no tugugithie na mbere gugikorwo tukiaragia hamwe nao koguo mwiroreri maundu mahana uguo na ndirakimenya ni utegete gutu ugietereire gukimenya ni maundu mariku turakiaririria maundu ni monagwo by the way wiki ikwambiriria muthenya wa Jumatatu gugitwarithio uguo nginya wiki iyo igukorwo ikiinikirira maundu maria makoragwo monekanite mwiroreri gwiciria mamwe ma maria tugwikorwo tukiaririria ni ugukiona hihi he andu magithumburwo ni nda ofio he andu magithumburwo ni mwiri ni undu wa gugikorwo makiria o handu we tugukorwo tukiaririria rugano ruu tugukorwo tukiona kundu na kuri uguo Kilimani hena mundu uragikorirwo akihuruka akwite kuma ngorofa ya iguru o nginya kuria thi tugugikorwo tukiaririria ona maundu ma giciaca tumenye ciaca tha ici ri niki andu makirutaniirie uguo ni no tugugikorwo tukiona hihi maundu mangi ona mangi makire na kieha ni tondu hena andu amwe makihurukite na ni andu megatu andu twendete andu mekaga maundu ma magegania no nigetha tugithie hau ri ririkana mwiroreri wakwa ni tugugikorwo twina munyaka hwaini wa umuthi December ni turaingirire na ukuigwa December hakoragwo ni ndia na mahoya na nikio ugugikorwo ukimenya ndikwehera haha itagutugite itagutugite na apishori Jamii Mwaya Pishori Rice na kaundu ni kahuthu muno makiria karia ugugikorwo ugika ni tondu no gugikorwo ukinjira hihi ni supermarket iriku ungigikorwo ukigura mucere muthaka mucere uria ungigikorwo ugituga andu anyu thiguku ici turete ya Jamuhuri tuthia Krismathi turugie mwaka ndugagiikare oro uguo no ugikorwo hihi ugigituga andu koguo mwiroreri wakwa ugikorwo kinjira hihi ni mucere uriku ucio kana ni supermarket iriku iyo ungigikorwo ukigura mucere wa Jamii Mwaya Jamii Pishori Rice na kwa ihinda riri andu wakwa oi kwina kieha by the way na kieha giki ni undu gwiciria ona inyue mugikoragwo mugithaka kana mugikiruta wira uyu wa acting na umwe witu ni ahurukite ego ni gwitwo Bilal ni aragikoretwo agikionekana agikiact ni actite thenema nyingi ona ingi cikioikaine tata Hidi High na ni aragikorirwo akigio ni mwiri
na gĩgũkũra gĩtuĩka nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari kwanja diabetes 2 nĩguo ũragĩkorirwo ũkĩmũthĩnia na arahurũka. Rĩu nĩ arakĩrĩ na mĩaka 60 na ĩrĩ ũguo, na rĩu pastor, yes, ũhoro ũcio ũrawona atĩa? Wa mbere nĩ twambe tũhe family pole nĩ gũtigwo nĩ mwendwa wao na arata a hakuhĩ nake na ithuĩ ta industry ĩno ya acting nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ areroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ arakoragwo akĩmenta andũ aingĩ mũno tondũ okay, no uge ona arĩa aramentaga no ukore me kũraihu mũno, no nĩ aramonaga akona Bilal anacheza vizuri naweza taka kucheza kaa yeye. Very true. Ona no ukore hena fan wake thaa ici ena kĩeha kĩnene mũno mũno, ndangĩkorwo wa gũkinya harĩa arĩ nĩ ũndũ wa tuge ndarĩ ena kũu Gĩthumo na kũu kũraihu. Yes, yes. No nĩ araigua ruo runene mũno tondũ nĩ arona rĩu ndĩrĩroragĩra ũ. Rĩu ta thaa ici mũndũ tuge eroragĩra Wanjoĩ, nĩguo by the way ena stress ciake akauga niĩ ingĩenda Wanjoĩ, ingĩenda stress ciakwa ithire, niĩ ndĩroragĩra ũ Wanjoĩ na ngakena mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Wanjoĩ ena stress rĩ, ona mũndũ ũcio nĩ ena stress. Koguo pole sana kwa familia, na ithuĩ twĩ ta industry twĩna kĩeha kĩnene mũno, nĩguo na tũkamenya atĩrĩrĩ ũiku ciũkaga rĩmwe gũthomithia cia andũ, ukamenya ona ithuĩ njĩra no ĩyo. Nĩguo Ona ni he hĩndĩ gakinya ndangathwo ũguo, he hĩndĩ gakinya eulogy yakwa ĩthomwo. Koguo nĩ wega rĩmwe ona twĩ muoyo rĩ, ukamenya gũikaranagia na andũ, ũgaikara na andũ marĩa aratothe. Nĩguo na Wanjoĩ nĩ ũrakĩoĩ Bilal Wanjaũ. Yes. Na no nyende hihi ũgĩkorwo ũgĩgĩcangĩra ũgĩtwĩre hihi kana nĩ ũrahutirio na kaũndũ gaka, no akĩona nĩ mũrimũ ũyũ wa diabetes 2. Yes. Ũkuona atĩa? Bilal Mwaura. Bilal alikuwa besti poa sana. Arali mwanake mwega muno. Nĩguo. Na makoragwo marĩ Bilal erĩ. Sasa mmoja alikuwa anaitwa Bilal mkubwa, Bilal mdogo. Yes. But Bilal, he was arali mwanake mwega muno. And my condolences to the family. Nituhutitio nĩ gĩkuũ kĩu, theater fraternity, poleni sana. On a show ya like 2 months ago nĩ arahũrire show na ahũrĩte arĩ mũndũ mũgima ena hinya wa mwĩrĩ, but nĩ arokaga na kamũkwanjũ rĩmwe na rĩmwe. Kuo diabetes I think nĩ ĩrakoretwo ĩkĩmũgia, no nĩ ararũgama like ngwĩra gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna stress ta actors and actresses. No mũhaka ũrũgame we strong nigetha you have to be strong for someone else. Yes. Ũrarũgama ũgakorwo wĩ na hinya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ, ũgoka ũkahũra show backstage kumbe ũrathiĩ ũkarĩra nĩ ruo rũrĩa ũraigua. Rĩu ndona agĩturwo mũno nĩ maru, no athiĩ stage akũhũra stage atheki andũ but backstage ũgoka ũkarĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twenda kũmũkenia, no andũ rĩmwe matimenyaga ruo rũrĩa mũndũ aragerera, but no nginya ũkorwo na hinya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Diabetes ngwĩciria nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno, na andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya, ndirĩ ndagĩtarĩ, no andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ, diabetes to mũhaka ũkorwo wĩ mũkũrũ nĩgetha ũgĩe na diabetes. Aca thikũ ici. Yes. Let us live a healthy life. Nĩguo. Tũrĩe wega, tutige kũrĩa ndũma na ngwacĩ na kĩrĩa kĩngĩ rĩrĩa twanyitwo nĩ mũrimũ. Yes. Tutige kũrĩania mĩrĩre mĩũru. Ndĩrauga Bilal nĩ ararĩanagia. Tũrĩe manyeni. Nĩtuo turauga tũrĩe manyeni, mathabai. Yes, mathabai, mĩgũrũkia. Andũ arĩa mendete gacukari mũno ta pasta wĩkĩraga tũciko tũigana twa cukari. 6 nĩ njega. Andũ megũkĩenda marore mĩrĩre by the way. Marore mĩrĩre. Yes. Na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩheana pole citũ ona ta gũkũ gwa Kameme TV, tũgagĩkorwo tũgĩcakaya hamwe na family na arata, na tũgakĩhoya aro mama hega hauraga. Mwĩroreri wakwa thiĩ na mbere na gũtũhe woni waku, ndenda tũikĩrie oro hanini tũhũmbũte ikairia maĩ, no nĩ tũracokereria na tũgĩcokereria marĩa me mbere itũ. Haiya, ndũgatege tũre mũtambo.
TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo ne raugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi. Tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December. Kururera Canada. No haririe twarafa. Turakurehera K-Fest. Nemwago wa kwamukira Christmas. Haria Imani Grounds, Roiro Town. Kilomita 1 kuma Roiro Githogori Road. Jata cia Muthiki, Waithaka wa Jane, Samedo, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe daeti Kuigira ne all VIP Shirigigirigi. Gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash. Usikose. no wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa nĩ gũgĩtĩkĩra gũikĩria hamwe na ithuĩ no gagĩkorwo ũgĩtũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũcokereria hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ hũmũka na ririkana tũgĩkoragwo tũkĩhũmũka hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Friday kana Fiesta Friday na ũgagĩkorwo ũkĩmenya nĩ tũgũgĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno na ti maũndũ moru, nĩ maũndũ mega mũno makĩria tũkĩrĩ December. Ndĩrakwĩra wa mbere nĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mĩeri 12 haijakuwa mchezo kana inyuĩ mũngiuga atĩa pastor bururi rurerungite we ne wari mugonyoku hanini aya na ndio gutobora ri we can call ourselves heroes ni haria wiragwo kuhana atia no ndirang'ang'ana no kugeria ona twita jeci ri turuga tungietherwo handu mutito tuge mbuinya njegari na kurira leki ngwire andu thikũ ici ni marathie mathiko mene kurira aya ukariga uyu wauga mbure leki wa tata je meta-inĩ otia no na muku meta-inĩ atia aya ugathi kwĩrutũrũrũkĩra kũ ugathi kwĩrutũrũrũka karigwo ai ucio nĩ uga mbu mũno aranga cibakagwo
Mĩkĩra-inĩ ya bara. Ehe. Athuri makao makĩrĩra. Thengio tũkinyie hau ona reke ngwĩre tondũ ndona andũ mena maũndũ maingĩ. Reke tũthiĩ he rũgano rwitũ rwa kerĩ harĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ruo to rũgano rũthaka nĩ tondũ rĩrĩa tũgũkĩigua gĩkuũ kana mũndũ wa tũtiga nĩ tũiguaga twĩna kĩeha na nĩ tũrakĩonire kũrĩa itũra rĩa Kilimani. Na Kilimani ngwĩciria nĩ tũkĩiguĩte maũndũ maingĩ mũno ma mwena ũcio, no ũmũthĩ ngwenda tũgĩkorwo tũkĩhutia rũgano rwa mwanake ũragĩkorirwo rĩu gũtirĩ kũramenyekana kana nĩ gũikio kana nĩ kwĩikia, na ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ arakĩgũire igũrũ wa ngari ĩrakĩrĩ hau na mũtũrĩre wake ũrarũgamĩra hau. Ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere, nĩ tũkwenda kũmenya hihi nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Nyũmba ĩyo kũratuĩkaga atĩ ona ũngĩrora kamera cia CCTV kũrakĩrĩ na andũ atatũ, no ũmwe nĩ aracokire areheria mũhĩrĩga wa Ibrahimu, maragĩtigwo mũirĩtu, na mũirĩtu ũyũ kũrakĩrĩkana na mĩaka 40 na kĩndũ we, nayo kanda ĩna mĩaka 25. Pastor, nĩkĩ kũrathire mwena wa Kilimani? Ndigũgĩta kĩhiko gĩa tene. No rĩu rĩ, nĩ Kilimani nĩ tũkone tũtigaga ikuga tũtikĩoĩ Kilimani wega. Tondũ hena andũ moĩ Kilimani ta Sodom and Gomorrah. Nĩ maũndũ marĩa makoragwo kũu. No gũkinyĩte handũ atĩ mbeũ njĩthĩ ĩyo nĩ ĩrate muoyo rĩ. Na harĩa yatera muoyo nĩ kũronekana hena kaũndũ rĩ. Tondũ kũronekana hena mũhĩrĩga wa Sara na wa Ibrahimu. Ũmwe nĩ mũkũrũ, ũmwe nĩ mũnini. Ngai andũ nĩ marekaga. Ũngĩgakinyania nĩ rĩrĩ, nĩaume igũrũ nginya thĩ. Nĩ kũrarigithia nĩ tondũ kana hihi nĩ haro ĩraumĩrire kana hihi gũtirĩ kũramenyekana kana hihi nĩ kĩwendo, nĩ tondũ handũ harakĩrĩ na anake rĩ, gũgagĩcoka gũgagĩkorwo hena mũirĩtu hau gatagatĩ. Nĩ maũndũ ma kĩwendo kana nĩ mbeca cirarehire thĩna, rĩngĩ kũragĩa na ngucanio? Nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ wa Joy? Rĩu hau no hage kũmenyeka wega, tondũ wona master ĩrarĩra mĩaka 22 ũkĩrĩkana nĩ 22 hau ũguo fote kĩndũ mwanake ararĩ 20 something. Mwanake nĩ wa 20 something. Yes. Nake mama nĩ wakĩona ararĩ na mĩaka 48. Na nona ndũngĩcokeria mamu wanyu nĩ ũkwanũrwo. Nĩ ũkũrihwo rĩu rĩ, ngunyo nĩ ũkũrĩa. Tũtingĩmenya nĩ atĩa kũragĩria na hau atĩa wa Joy. Ona gũtirĩ ũndũ njugĩte. Ehetheria ũhoro. No kuga ndauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ararĩ na mĩaka 48. Okay, nĩ mũtumia, twĩtĩkĩre nĩ mũtumia. Tuseme ni mama. Na kamwana gaka na mĩaka 22 hau ũguo nĩguo kũratuĩka. Ũthuthuria ũrauga anga 22 anga 20k. Rĩu nĩ wakĩona nĩ mama. Yes. Na mũciari ndacokagĩrio. Koguo ndũngĩmenya nĩkĩ kĩrahanĩkire kũu thĩinĩ, tokorwo nĩ kwaria kararirie ũru kana atĩa kũrathire na mbere, tondũ nĩ kwĩ handũ tũrona nginya hena commotion mũrango-inĩ wahingũka tũkona. No kĩndũ kĩrĩa ndĩraiguire mũno rĩ, oh yes, mwanake ũcio mbica yake iria ciratrendaga nĩ kuona aragũire ngari igũrũ atarĩ na nguo na ĩmwe, atarĩ ona kĩ, no makĩgucania harĩa njarĩ. Yes, no me harĩa njarĩ nĩ kũroneka ararĩ na kĩnyatha na something ta vest. Yeah. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndagĩka ici araikirio rĩ, kana hihi araikirio tondũ we ararĩ ngoroba ya haraihu, ũkarigwo nĩ rũhuho rũramũrutire kana arerĩtwo tũtige kũigĩrĩra rũhuho kweri kũruta kĩnyatha kiume biũ na vesti. Ũthuthuria nĩ wĩkwo tondũ mwanake ũcio nĩ mũnini mũno. Nĩ mũnini by the way. Ũcio nĩ mwana mũnini mũno. Ũcio na ndigwĩciria na family yake. No sorry, ararĩ na family yake tondũ unaona akona mama. Brother. Ena andũ wao. Ena andũ wao. Ena arata ake. Ena mũndũ maramũrorete igũrũ rĩngĩ nĩwe provider. Aki. No rĩu ti kwaria na ũru, lakini ni kama ka soft life kidogo. Andũ nĩ marenda tũmaica tũtũ. Waigire kwenda tũmaica twĩcama. Gatuturania inire. Tũnini twega ta thimũ ya China. Rĩmwe nĩ tũkana consequences. Koguo tukĩingĩria handũ rĩ, reke ona tukamba kũmenya mũndũ ũyũ rĩ, ta rĩu niĩ mũthuri angĩũka ndĩna mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ, akorwo ahũrĩte ndabũ rĩ, anjĩre twendane nĩ ngũrigwo. Nĩ ũkũyũria ciũria? Kwa nini uko peke yako? Nĩgũkũnyitanire kũrĩa no reke ngwĩre Wangarĩ mũirĩtu rĩ nĩ gai.
muiretu ena muthuri mukuru na muiretu ena muthuri we ikeikitie tumiaka urageria kuga atia pastor iyo ne ra make sense tathiria horo ucio muiretu ri no ahikio ni muthuri we na miaka 90 muiretu ena miaka 20 okay basi vice versa okay vice versa ndingĩingĩrana but thĩna ũkĩrĩ ha basi hena thĩna mũnene mũno tigai gũkũ boy child nitasimama na nyinyi boy child ona we wona wako ina miaka 20 wone mama ĩragwenda na miaka 60 muraregera maraona mathĩna haya atheka mara mutumia wina miaka 60 ahikĩtio ni mwanake wina miaka 20 iko kasoro mahali ndiĩ no nyende mwĩroreri a judge hau ũguo reke ithuĩ tũtigetwĩre matua maitũ mwĩroreri atwĩre atĩrĩrĩ we rĩ mwanake wĩna miaka 30 rĩ miaka 20 ena mutumia wa miaka 40 kĩndũ rĩ ni ukona ta hena gathĩna tarĩ kĩo kĩratũmire hare thĩna nĩ ũndũ wa ũirano tondũ mwanaume ni mwanaume tu ndũkũmũgũthona wĩna miaka mĩnini ata feel aiwe man ni mwanaume ndũkũgũtha nani nĩ ngũiki nake ũrĩa arona atĩrĩrĩ ai una nico na nĩ ngũigĩte ngũkũhũra urona so rĩu hau reke tweterere ũthuthuria na tũkĩhoke watho nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩoerwo ikinya kana hihi ona justice ya mwanake ũrĩa angĩkorwo hihi nĩ gũikio tugikorwo tukihoka maundu ni megwikorwo makiagirira reke tuthie o kurio guo kaunti-ini ya Kiambu ari oguo mwena wa Ruiru ngwicira ni mwi handu hegwitwo Mark Hotel ni mukawa na ni mukawa munene ona ri ngumo kundu kuu ri ni kurakiri na igongona ni Muingaruye Junior ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani yes wa ona ni muini wa gutwara wa nyimbo cia gutwara mundu ke kana nduku kuria Zayuni eni riu ni arakiri na igongona arabangite igongona rinene we ni arabangite igongona rinene by the way few muno makiria na andu ni maragithire aria maragithire na ni mathire aria marathire ni marekire atia ni marathire pastor niki urenda kuona ni ugutuhe uhoro no riu ri undu uria wakiha ni muonete maundu maria marakiumukanire ni ati andu mathire no ota tugo andu ni mathiaga na makarianira na ni urakionaga ona tu video na mbica andu ni marariirio kuria tucavaci tunyama na indo citiganite na undu wa magegania muthenya uria wacokire gubuata ni ati andu mathire thibitari magithenio ni nda makiona mathina maingi no muthe ni nyonire ona hena andu thutha wa kuhona ri hena andu mena gathina kairomo niki kiarire kiria kingi niki ni food poisoning kana ni maundu ma giciaca kana ni nako pastor ni riri ni mundu ndironire andika handu ugatiriri tho ya muini ni irio haya muini ndiria arathi andu ri agakuaga irio ciake agithi handu tondu wikia ni maguthuka maragwitaga kuharwo tondu nginyange na ngakuharwo ni kuru tondu wa riri wa ngari kurakureha ngina gathitima reke ngurie pastor ni uri wagia na thina wa nda kwanja ona wi matatu-ini ringi wi Nairobi na Nakuru highway ugakorwo ni uragitwarithia ngari na muthemba ucio kwanza ona wi matatu-ini na ni urathumburwo ni nda urigagwo wiki atia no nie njira mundu nona uko wina thina wa nda ona kwene ndugacere ona guthie thabari ndugathie hindirie mucie kuria ni kwa ina thina Mark riu niki kurathire na andu kurerika ni kuria mararire na kiria mararire ri tondu hindi yo ri tutingiuga Mark gutiai na customer kwari na customer ingi muno makiria no ma customer cio angi matari igongona ri matiari na thina no riu aria me igongona-ini ri nio maraguthuka nio maraiba iromo kurio ni mutwe kuinaina hau warora ukona atiriri irio ici ri na Mark ndiriraria igitwire atiriri irio ici kwaria ma ciarugeirwo gwitu ni kureho ciarehe ni nyonire statement muthenya wa umuthi ni marutite statement na magagikiaria na no marauga uthuthuria ni urathie na mbere no menya ona ringi matingenda guthukirio ritwa tondu no menya no investment ya mundu na ringi ona no menya undu toikaine nduikaine wa Joy ringi ona matire undu moe uhoro wa irio no nira kuigwa maundu maingi marakiario we wa Joy urona atia nie ona kiria ndinakio
nĩ tha ndĩramaiguĩra nĩ gatũ tũkuĩire onake rĩ o ũrĩa ndakwĩra thũ ya kĩrĩa nĩ kĩrĩa rĩ iratathi ndũgakĩrigwo nĩ rĩake nĩkĩ Wanjoĩ watũrehera studio nĩ ũhoro ũrĩ gũkora haya ũreciria acereirwo nĩkĩ haya korarĩ nĩ ũrakinyĩte kũndũ ndirarĩ kuo haya no kũringana na ũthuthuria nĩ ndĩraigua matuka mana kũu kũrĩa kwaini nĩ irathira mũno rĩu tũgathĩti nĩ tana haha Mũrang'a mũndũ arakua gake mũndũ arakua kagathĩti gake bypass nĩ ũroria mũno tũciũkaga no gũtirĩ itathekagwo gũtirĩ itathekagwo honestly gũtirĩ kĩndũ kĩũru I wish ona food poisoning ĩno nĩ rarigithia atĩrĩrĩ kera rĩrĩkũ tondũ handũ ha kũhona andũ marathi na mbere na gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ na nĩ kũrarigithia andũ arĩa mathiĩte thibitarĩ no ũgakora ta mũndũ ta mũtabani rĩ ndĩraigua nginya mĩromo yake ndĩranyitana ikinyĩte andũ kaimba iromo gũthũkĩte ũguo yes nĩguo kũratuĩka nĩ kũringana na ũrĩa marauga hihi no gũkorwo na kaũndũ kangĩ to food poisoning ĩrĩa ĩrerĩkana na rĩu tũtiũĩ nĩkĩ gĩgũtuthũka thutha tũtingĩmenya nĩkĩ gĩgũtuthũka maũndũ maratuthũka o mũthenya yes but o gwakĩa no tũramahoera kũhona kwa na ihenya mahone na ihenya macoke mawĩra-inĩ tondũ na mwene Mark Hotel rĩ keitwarie ma onake ndangĩenda gũthũkĩrio rĩta na gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũndũ ta ũcio akĩmenyaga rĩtwa rĩake nĩ rĩgũthũka gũtirĩ to nĩ aramenya if you go down I'm going down with you nĩwe kĩa ũthuthuria wĩkwo kahora tondũ ndũngĩmenya kana nĩ mũndũ wokire agĩkĩra ndũngĩmenya kana nĩ rĩngĩ nĩ kaboga karĩ na thĩna kana no kanyamũ kanini kahĩngĩcanĩria indo ici gwĩtwo CCTV nĩgetha nĩgetha matũrorere wega matwĩkĩre ũthuthuria nĩ tondũ aini aitũ nĩ aingĩ mũno mararĩ kũu na nĩ kũratuĩka mwene igongona nĩwe Ngarũiya Junior nĩ kũratuĩka we ndarĩire irio kũragĩtuĩka we akĩiguire hũta nĩ arĩ busy akĩrĩ busy mũno nĩ mayanyuaga imagine I no understand mũndũ ena igongona kũngĩtua gũthiĩ ũndũ mũru na Ngai arogiria gũthiĩ ũndũ mũru rĩ andũ no mone ta Ngarũiya amenyaga wahota kuona kesi Ngarũiya nĩ amenyaga ũrĩa gwathiaga na mbere nĩithuĩkagia mũtego-inĩ no reke ndĩmwĩre kũrĩ andũ ningĩ maroka na version ya atĩ ĩno nĩ kakara marenda rwĩmbo anga rũthiĩ rũhambe but gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na muoyo wake na gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na mwĩrĩ wake ona ningĩ rĩ andũ acio othe no mathiĩ thibitarĩ atĩ nĩ mareka gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhwo he bloggers marathiĩ na kunja makauga atĩ andũ aya nĩ kũrĩhwo mararĩhĩtwo nĩgetha moke mauge nĩ ndĩramathũkĩire I don't think he mũndũ ũngĩtĩkĩra kwenyera ti kwega athuri handũ hau atiko hehega reke tuge atĩrĩrĩ tweterere ũthuthuria nĩ tũkweterera tondũ o tũkĩhoyagĩra arĩa marakĩrĩire irio tondũ nĩ marombĩte gathani we na tũkĩmendithĩrie kũhona kwa na ihenya tukiuma mwena ũcio wa Ruiru reke tũrũge kaunti-inĩ ya Mũrang'a by the way ona tũtathiĩte rĩ inyuĩ mumĩte kaunti irĩkũ Wanjoĩ umĩte kaunti ĩrĩkũ nĩ nyumĩte Laikipia County okay nake mũndũ gwĩtwa pastor gũkũ maraikĩirie gavana rithathi akĩroka aramĩkora gwake haha Kĩambu rĩu horera nĩ tũthiĩ Mũrang'a muthenya wa kiumia nĩ kũrarĩ na igongona tarĩki 30 rĩa ũmwe kana mũmemerekia wa gũkũ gwa Kameme gwĩtwo Ngugi wa Karanja agĩkũngũĩra mĩaka 15 nĩ kũrakĩyumĩririe maũndũ maingĩ mũno na nĩ aragĩthiĩrĩirwo o wega na atongoria maragĩkinya fans ake investors na harĩ andũ arĩa maragĩkorirwo magĩkinya mwena ũcio wa Mũrang'a Ihoro Stadium tutakorirwo tukiona MC Kogi investor mwenyewe na ngwĩciria kaũndũ kau nĩ gagĩthiĩte na mbere gwĩkorwo gakĩarĩrĩrio ona nginya ndagĩka ĩno ona nĩ twakĩonirie agĩgĩta MC erĩ na agakiuga ũyũ nĩ ng'ania no arakiugaga nĩ ng'ombe araciĩta ng'ombe rĩu nĩkĩ kuga ng'ombe na andũ nĩkĩ aretire ngoni ĩno nĩ ng'ombe na ĩno areta ũrĩa general etagwo atĩa aretwo na ĩno nĩ ng'ombe rĩu ĩno ng'ombe nĩ ĩraruta iria na ĩno ndĩraruta rĩu ngoni arerirwo ti ng'ombe ĩraruta iria no ĩno ĩngĩ nĩ ĩraruta kũratuĩkire ngoni nĩ mũtikai ngani ona angĩruta iria rĩ na ngagĩkombe nuthu rĩtingĩihũra rita Kogi rĩ atwarire kona Mũrang'a
riu ri atiriri kona yaku reke ikare handu hau hamwe tondu rekei tuthime tondu kindu ni kirario ri kwina 1 term na kwina 2 term. Yes. No ti kundu guothe marenda 2 term na ti kundu guothe marenda 1 term. Ni undu wa ugitiri waku mundu witu. Yes. Wathi ukamba ugathoma ground irenda atia. Muthuri ucio warora ginya exit uri umire igo kiria-ini ri. Ni uronire ga video. Athire direct ngari-ini. Tondu ni akinyite manene. We no urugame hau wanjoe. Wenda kugira ta kwa hea. Ona nie ko no uyu no kogiri hau ni enda kwigwata migwate ngi tondu ni wagwika atia tigere menyerete test waters ni test ni atia urona tari atia ni atia areshiragia mutumia ni atia arendaga gu prove gwiciria ni riri ni kugeria gwikia gitawa atia uria mundu ekaga nigetha umenye haria uriku ukinyite Igi ugithima uthima oriku tondu koge hau nake ni arageretie tondu he handu urora gwa ground ukona ati ha ti ha siasa hapa si siasa kwanza Murang'a wathi mutumia aramwirire uma we na niguo ari na confidence hari kimure ukigira kukuza ndegire kiu atire uria nthi yake nyite migwate uria menyerete tondu nake koge ni ugire ni wa kwinyita migwate ni anyitaga ngai athi anyitwo migwate Murang'a ma atiriri no wakahiti wakairitu kiuria giakwa na ni kimwe ngwiciria uria koge araririe ri no uria hihi akiuga hena ng'ombe igiri ri gwiciria andu ni marambite gukira kurakirite ki for example yes riu harathukire anga ng'ombe ri andu marendaga ituike yo ri tiyo iratuikire yo andu marenda ng'ombe no ri ino irakamo muno ri ndigatuike yo ino ya ngoni ikorwo niyo ngoni akoro ni ng'ombe ino ya gukamwo muno no ni mona bere we no wende ngoni etwo mugoco ng'ombe no ngoni etwo ni wa musa kaba ngeretwo Fresian mwiroreri woni waku ni uriku no nyende ugikorwo kinjira na kana hihi ngwicira ni mwagikorwo kiona hau gicicio-ini gia TV yaku na ni wagikorwo ukimenya angikorwo ndurakiui kaunti-ini ya Murang'a macio ni maundu maria marakionekanire muthenya wa kiumia riu nyingi Wanjohi ugiuka watura ni kuuma na graduation nyingi muno na maundu maya ma graduation ni magikoretwo mekuo riu ihinda riri muno makiria na ni turakionire muiritu muiritu uragithire kuragituika ni undu wa mathina ma school fees ndanagikorwo hihi agigikorwo list-ini ya andu aria mara graduate-aga na wakirorwo wega muiritu uria gwiciria ugi wa guciarwo ri akiri onaguo ni tondu muiritu ni ekuia gauni na akahurwo mbica na akeitania na aria mareka atia mara graduate kwiragwo fake it till you make it niki nyingi maui Wanjohi muiritu ni njugi atiriri muiritu ucio ri agikoti ukora ri we pia kuria akora pia kuna wakora kuria airitu mathia cukuru mundu akahika atumagirwo school fees ni muciari wake no kumbe ni muciaraka wake kumbe school fees yake ni gitanda ni gia gwake aragura you see agikorwo ni gwarekaga ri ni arahititie but agikorwo genuinely ni school fees mwana uciagire yes arathie na areririria ku graduate ngai aromuhe mbeca cia gucoka thukuru kurwa yumiria mundu amutware atwarwo thukuru na thome tondu ungiona mundu agika uguo ri ni areririria kiundu giki ni kwiririria kiundu giki no haria tu maramunyitire tu kabano no haria tu arakamatirwo nona but tiondo munene arekete tondu riri ona andu guko ni mahoyaga ngari na kumagathie nacio gicagi muno mweri uyu wa December cigukomborwo muno na kukomboragwo kahari komboragwo fiu muthenya ucio hingo andu mariaga andu akahaya mariaga gataki
ona kuiwo nuona riu eri arekire kiundu kiria riri manze no nyende reke hurwo na gauni ino andu mone ndi muthomu ni kwiririria kucia no kwiririria tu areriririe no lakini sasa pia wanaume pia nyinyi muache kuongea sana sasa mbona ulimseti pia wewe pastor ona we korwo ndirwo akionire ku Rongo University na agikorwo niwe urari mwanake ucio ri hihi ni ungiragithire na mbere kwanira na ugwiciria niki kiu kiratumire muiritu uyu oye ikinya ta riu no ni aragikorirwa agicunga oheri nie hakwa ri uri ingiuga ri ndikuga ni kwiririria areriragiria ati agakorwo wa ku graduate kire ingiuga ri tondu twanona ingi ona makihenia aciari kirathi no ndirathi mamitoma na magaikirio no hindi ya graduation ni akinya akamwona mutigatinde mugiukai reke ngamuikiria mbica tondu andu aria mahetwo rutha kuingira kiharo kia graduation ni andu eri nona handu muthuthire fia kumana kuu mamire reke injike atia ndimuikirie mbica na tu video aciari moka kunyitwo ni kimako ati ndurathomaga utana kigwetwo asa mami reke njere werethere ki school fees labda ni ararihaga rent ikamutwara handu by the way na ikamugurira tuindo 1212 tondu maybe githomo ni giakirituhire na haginyite handu aciari macaguragira ciana ciao kothi wakora mami ni ajagurire kothi eke thie ndimwikire no akinya Nairobi ri akona ona ndikumwikira reke nie ndeikarie niguo na tondu no aratuma fithi ri reke ngwire Wangari ndugutumirwo 10,000 wage kuria na wi muhutu ni gwikia muhuko na ndirondi ahinge nyumba no hindi ya graduation yakinya ri how do you can warona video wega mutumia ena kawigi gathaka muno na ndrona tari enyina kaimadi ukomborete amundo mwitu ni arahetirie kaimadi ukomborete wigi ore wigi ya matano woe baadhi ya Kamadora PCA bathi igire ucoke mangai akone fees uraria na ukio gitotoraga ngari-ini wakarathomagĩra ũnathi ndonire mutumia ucio nyita ũguo ekwinyita ũguo acoka na hau thutha aririkana marĩmie njĩkĩte nĩguo mwana wekire nguo ĩno ĩiguaga andũ ti wakwarekaga nathi kũrĩa Nairobi School of Law wakwarekaga kũrigita mahĩndĩ kumbe ũiga wacha nikwambie nona maundu maya mothe mau marekekire mwanake ucio na kuga ri ona no kwa ni guteithia arateithirie riu tondu arateithiria aciari tondu matingiramenyire asa no ni angirambire kuria maundu mangiulizanga uroria niki wewe sinira niki onake muiritu ucio labda he kindu ekite agi seti mwanake uyu na riu kurora ri kaithiku ici ona githomo tiki ukiraruro muno gwiciria andu nima kikoretwo makirituhia kana kuhuthia ndi uria tungiuga ni tondu agikorwo mbica no yo irabatarikana mbica yo wikirite gown iyo no gagikira gakobia ga ku graduate pastor ini tene ri thiku ici gutire maundu mangi mararorwo tene wakiuragia wira ukerwo hata nilisoma naweza kuonyesha picha ya graduation nona wona ni eyo ona atire bata wona ni certificate ingi ni atukite reke twambe turikanie na icio ni tondu no aria the maragikorrirwo maki graduate no ni muthomu na amurora oguo ri na amurora ni muthomu thank you muno pastor na pastor nawe ni ngwendo graduate ni tugokana ni tugatigira ni wahurwo mbica I was about to graduate today mambo ikaharibika kidogo kama kosa nakatokea orerai reke twambe turikira cia graduation tuikirie no tutaikeirie reke nyambe nguririkanie mwiroreri ati ndi na mucere na to mucere uyu ni mucere uria gikoragwo kirekania kamwe uyu ndunyitanaga ta ngima riria wina ageni gwaku ni ukwenda gugikorwo ukiganithia na mucere muthaka yes na niguo tugugikorwo ngienda gugikorwo ngikumenyithia mwiroreri ati mucere ti ungi ni mucere wa Jamii Mwea Pishori rice na ni mucere urakiendio na bei bacirire na ni kwenda gugikorwo ngigutuga nigetha wambie gwibanga uhoro wa mathiguku ona ugikorwo ugituga murata waku na gukuria kiuria kihuthu unjokerie anja ati ni supermarket iriku ungikora mucere wa Jamii Mwea Pishori rice tamaka kiuria kihuthu muno makiria njokeria anja yaku kugerera namba iyo igicicio-ini gia TV yaku na tamaka
itanehera haha nĩ ũgĩkorwo kĩgwatĩra mũcere na ũgĩkorwo ũgĩkena mũno makĩria. Reke tũikĩrie no nĩ tũracokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ hũmũka. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster.